Tondu riu ri ugikorwo ndukire na kindu ra imbible ugikorwo gikatia gutiguthie toro mukorwo ta toro na mutumia aku na ni thaitha tuna nuthu no wina kanyamo ra imbible hau mdogo ri ni ukwenda guthikiriria bongo kana nyimbo iria twendete tene the ace of bass na soul music wathikiriria wega waicoko gakihurirwo kindu mathaa he andu makone maria guruki magurukaga thainya na nuthu ri niguo mundu akuyagira thimu ukaigua hello kayo mothe urire ku mothe njugire ndi macinani mothe njugire nyinuke tene ndio haha horerete haha mucii kakwena uru ati na uru to ukihorera uria mundu akiuga akihorere ndungiakiumira ukatonithie kimuzika kia kiremire ha kihanie ta kiare makiguri wa ni uria ane kamotho kihanie ta kiratureha iguru riu tha icio nawe no warora tha iria wakihurira riu tha ici ti tha cia muthuri kuma nyumba kamoikarirwo ati ari tha inyu ati ndungiuma nyumba ni nyumba tha ciothe ni ndanaingira nyumba ri ndumanaingira ndicokaga kuruta ngari nja gikomere kehurira Kamau safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi ningetwo Mansaimo nina ningetwo Katta tukihomoka chinda inukira yes ugacoka ugekira ndata mbando cia igana yes ndata mbando cia ki igana cia igana na ina Kamuratina wakuite ta wiki igiri hituku gaturita riu kau iyo niko wongereire cukari no Christ needs to come. Your people are suffering. No tutiguo kuria thina githemba giki ni turaria thina muno uiguage mundu akuria tiriri no ukorwo na kauki ukamuria gaki gwenda goka uke kanini gakwarahura kanyamu ndi nako ukamuria kaigana ati ugicira ati you are going to enjoy with him. Yes, you give you a share. Kaigana ati no tarita igire ndahetwo ni muthuri gicigo haha uguo athira handu muthuri akirwo muthuri akiinuka moko matheri agikirwo gicuba-ini kiria gia soda ti lita igiri lita igiri ni urakariukitie ndukenda kuriukio riu taira wakariukia taira ni undu wa kauki muno nigetha gakiriuke kagie muoyo waicoka riu waithio gagikara haria ciana ciathie toro riu kuona na mutumia nake katia athie toro now by the way TV haria rumeneta cia ninire wira they are no longer an interest men are on YouTube others on TikTok others on Facebook and ukota whether movie jaga muno ku kaino ko kaigo mothe ona ndienda kuona movie cia andu ndienda kuona rango kandu rango no uriku ndu rango ona to menjari no irore ni movie katuni ola kono katuni era gore katuni no they are very educated yes cartoons especially cia nyamuri very educated tiana ici cia kidia Tom and Jerry tiana Tom and Jerry ona Tom and Jerry used to be very educated. Pink Panther Pink Panther tiana ke sarada crown oh, he's a good person. No, Pink Panther will never teach you anything. No, he eats the wall and the wall blows himself. Can you imagine somebody is pink and then anaenda kuoga anatoa hiyo pink anahangi pale hiyo pink. Hiyo pink inaibiwa akitoka kwa bafu tena ni pink. What is that? But let me tell you. Ni ukwata kwe-engage wega muno. Ukamba rikweherera iondo ici ciekuo ko ni horo wa siasa ko ndurenda kuigua horo wa siasa handu kana ugekira nyamu iria cietagwo headphones matu ugekira nyimbo cia kamaru tondu ikire YouTube wanyita wina kanyamu waigua ndakwira tondu riu ugikorwo ndukire na kindu ra imbible ugikorwo gikatia gutiguthie toro mukorwo ta toro na mutumia aku na ni thaitha tuna nuthu no wina kanyamu ra imbible hau mdogo ri ni ukwenda guthikiriria bongo kana nyimbo iria twendete tene the ace of bass na soul music wathikiriria wega waicoka gakihurirwo kindu mathaa he andu makone maria guruki magurukaga thainya na
muthuri niguo mundu akuyagira thimu kaigwa haro hello kayo mothe ureire ku mothe njugire ndi macinani mothe njugire nyinoke tene ndi haha horerete haha mucii kakwena uru ati na uru to ukihorera uria mundu akiuga akihorere ndungiakiumira ukatonithie kimuzika kia kiremire ha kianie ta kiare makiguri wa ni uria ane kamotho kianie ta kiratureha iguru riu tha icio nawe no warora tha iria wakihurira riu tha ici ti tha cia muthuri kuma nyumba kamoikareirwo ati ari tha inyu ati ndungiuma nyumba ni nyumba tha ciothe ni ndanaingira nyumba ri nduma naingira ndicokaga kuruta ngari nja gikomere keurira Kamau majera ndukarenda kuma nyumba indi orona rango rindi rango arorete kunyitwo ni rwigi areciuba thiirie rango hau nake ni thimu no nginya ukaruna ways cia gutigirira ati economy is not very good no no nginya ukena riu na njira undu wa gutuika ati we ni wahota kwiruta minyororo-ini yo na uikarite ugakira ukeririkanagia uhoro wa mathaa 15 Kristo aigire kiria githukagia mundu ti kiria gitonyaga thiini wake no ni kiria kiumaga thiini wake nikuo kumaga umaraya na uici no koroku ukaheka mathabu macio mothe ukauria kiu uranyua ni kiracangira hau kweli ukaugaza ugekira kangi you had yourself but now 2 liters will not take you long no something nice we will drive you high within the first horn kaora nyua wone uria ni kuvia tabe ya kuria marugagirwo okeni atigete go ndako joka kunyua ona thiko ici njokete kuona ngirumana arumanite muno geni ugo social media ndangionete nginya kia devices a middle ukarigwa kinyite kirathi kiu haha akinyeire hau na kwali ni samido ena emotions ta mutumia kuma maundu maya mambi uratina akonyogira muratina nyumba Friday ena emotions ireke ngwire ndirarora kiria arandika have to check Gijo mothe unia kwandikite he's full of emotions he's like there is something that he was eating from that side he's feeling bad a lot of bad I look for him later let him take his creaminess there really gwandikaga he should take his creaminess there akijerio ngeithi ageithike muno hari ari muthuri ucio nerwo kiria aranyua tha ici ri it is eventually going to change him yes it is eventually going to change him in fact negwo kwirora aikara kirora githuri tondu emotions icio ri ti emotions icio mundurume icio ata uzenjeje pio ndio tuko turioza mwambie kuna kihara kiu giake gia kuranjuiri amenyisi kucoka na raihe amenyita moso boya raihe emotions icio ti emotions normal ara no la muthondekera Kamuratina ne arore rucio na konerekera hormones the hormones ile igoragwo gara ndui ogithie chemistry ni ugwetia estrogen no nengerwo yambire kwigota muhiki atiriri nyamu icio kata ungenyua mieri iri ri nderu akire guiteka iguiteka na wagire gukira muthoni tondu muthoni we ni na coro we arahuthira aesthetic boosters umerie ma progesterone ma estrogen icio ni uguciona ciekuo there ta weekend riu tena given kana ona ungienda ningi kuhuthia maundu muno nguhuthirie ri nona tutata turia nyina karia meragio muthenya ambia kumeria tu nguhuthiria maundu I'm telling you yeah, you look soft and you have emotions and my voice will come back exactly and go get a soprano and you'll be crying here instead of laughing takuoneria
Okay, huro. Okay. Amedia. Ikiro go kwe pepeta. Oi. Oire kao kutawa kirumba. Dia haria hitha tutawa tu. Na thi ndaru makanya ma nginya kana kana gatunda karutaga na wala rwa moira karutala yo na kohe you marry to nyamu tu you will see wonders. Yes, I'm telling you. Safi basi negi kwiraga ungigakoma wikirite gumboot no tonyo riri wina iratu possibility ni ati ugokira urio nacio ugokira urio nacio yes no ona ndiagera kwaria maundu maingi no kuma hende twaririe uhoro wa Kimani wa Ngunjiri na mundu ugwitwo Gathoni wa Muchomba ri ndigeretie guthii muno through those videos. Yes, na ndacirie maita tamana icio ciaira icio ciaira ndarora Kimani ri ngona crocodile ye drama onire die live na tindo ngicokera kurora ngathikiriria ngathikiriria ngona riu ni kumena wa Muchomba ni kurigwo ino njogu irathi kwatenda muguo I'm telling you. Yes. Maundu kiriga so you don't just cry. No, a man won't just shed tears. No. And Kimani urade muiri na inde twara corona kiri Kimani ti mundu wa gwita asa especially no asiasa. Oh. You see, that's what we have said. It's a political process. And those tears are political tears. Yeah, they are political tears. Yeah, they are political tears. Yes, they have to gain something. And let me tell you. Yes. Keep those tears. Yes. And keep those the videos. Yeah. In another 6 months, we shall be talking something else here. I think the media diabo. Eko kete ukakauga atiriri. Ate oko magikia makivotire. Na gokoja kuri andu maraugaga kuri makuvoti ino. Yes. No ne maramera mumekisiwa uhoro ndu wahituka. Makari wano. Ogore gukoragwo. No na gukumoka makamera inire. Maruga ni marahitia muno ni kuri undu wa gwika maundu marathi na mbere. No murato cio itu ni tukumwetha. Kimani. No nginya tumwethe. Tumurie wega tumurie muthuri ni ndonire nginya ukiaria ni uguo TV magikurehe maripota magikurehe TV ni live. Na ngiona uguo ari na ngiona muthuri ndangiririo ni horo wa siasa. Aikwaruga magitia kagona ndarire ri we mwene. Tumurie kagira aranywa gikiritwo hormones. Magirira atia mena Gathoni ni understandable. Kimani wa Ngunjiri. Kimani wa Ngunjiri. Uno horo wa politics. Na when arugamaga na akagona ndarire. Aigiro nducio no amugia ngoro. Batigi bichi mundu we bondi. Ona ithuĩ nĩ tũrona ti wega kũimpeach mũndũ wĩ wondi no tũtirarĩra Kimani. Aca. No. Hoti wega. You cannot just shed tears. Yes. And those tears might cost you again. Yeah. Yes. Andũ arĩa magakũra makaigaga ũrĩraga ũguo. Amuchomba rĩ. Uthigĩrĩra ũhoro nake. Yes. Ucio nĩ mũtumia. Atumia nĩ emotions. Nĩ marĩ emotions na maithori mao makoragwo haha. No ma mũndũ gwĩtwo ũrĩa ma Kimani rĩ. Aguo kũrĩra magĩthiaga na nda. Magwe na thĩinĩ. Yes. Tena good. Yes. Nĩ kũrĩra kamera-inĩ. Ararĩra onie ciana atĩa. Strongness nake yake ararĩrwo nie ciana atia no nĩndĩrakira nĩndĩronete video ira no mũthĩ ndeciereke ndĩmĩthiĩ thuru wega nĩgetha nyone kana Kimani ti tondũ ndironete tarĩ kũrĩra arĩra niĩ ndĩrona wega ndĩrona nĩ arĩra no ndĩrona macio timo ndĩrona macio timo maithori ma Kimani gũitĩka rĩ Rokia ko andũ arĩ na kabiribiri mũndũ ũcio. Ũcio ti mũndũ wa siasa waira. Mũndũ marĩa tirĩtie rĩ. Maitho. Ũyũ Kimani kũrigwo ararigirwo na mũrĩa agĩthiĩ na mũguo kwena.
Ego thiko na mugongo. Ere athira mugongo. Toiroke. Imagine they have played 3 of my songs, both of them. Back to back. And you know, I can see the lady cheering the man like nobody's business. Play on. Gijajora mwage koba oria kawa yana sigana. You can imagine. No, these guys look like they fit one another. There is a couple made from heaven. Yes. We say this one. We are all the expenses. No, you see. Yeah. Like the Na Muthoni Wa Digital. I've got play on. DJ, play on. Things are getting. That's good. You're happy. When Omoka is happy, yeah. The couple is happy. Exactly. No kwa muthie na gya kuria hwaini no mutwaririe. Natogire oiki wa ko all expense paid. Acha. Kawaruga ninge. Ndaruga tondu wa riri. Nwe mundu wetagwo 50 cents. 50 cents. Ura winaga? Eni. Andikite akaiga atiriri. I will never get married. Not even in my dream. Ojoka rurike twambiririe kugathiriria Jai Na Muthoni Maikanie. Reke ndetwana Jai ri yandikitwo ni 50 cents reke gukinyire. Muthoni tiga nake. 50 cents yacokete akauga atiriri hau kianda. The women are never with you 100%. 90% of them are with you because of 90%. This is great because there is still a 10% there. Of them are with you because of what they start to gain. Reasons I'll never get married. Yes. Here, before I kiss you, I even sign a form to show that you accepted it. Because I don't want stories tomorrow. This guy is going too far. It's like what has been happening within our party. That man is not married. No, he's not. He's not married. No, he's not. 50 Cent is not married. No, he's divorced. Yeah. And the lady carried a lot. I think he's a bitter man. He's a loser. It's another loser. Aende huko. At least there is a... How many women have you seen make men great? Many women even think a man without cash does not have a right to get I have my kids, take care of them, and move on. 50 cents. More of the lesson? Never get married. No, marry the 10%. Don't get married to the 90%. I thank God the Lord. I thank God. Yeah. Yes. That is the moral of the lesson. Yes. Jai no wega ugiikagia maitho nigetha ndwaituike akikia Muthoni nake Muthoni akorwo arorete hana 90%. Na neho ari to ndaiguite akiuga arenda ndege. Arenda ukaiyirwo na ndege uhiki-ini wake. Kairo. Gwe kiharo gia kugwa ndege. Atiturume na haha gitinda akimutetera akirigwo atiriri katoi Kairo niku. Kairo irima iguru ndege ngigwa ha Jai. Akamba ugwira thamia ciari. Makero aria theka ogethie theka greens ogethie theka opposite haria theka Institute of Business Studies teams area ori ni haigana numo ithe ndona ko kuiganite muno amuthamiri helicopter Jaide gwaga irima iguru gwako ndo kwaraganu gwo korwo ndura witiari oko witiari yes umenya Muthoni endaga ndege ikamugira kwao na riu toko ndege ndingikigwa ri abo muthamiria ciari riu no nginya muthamiria ciari nigetha ndege kione haria kagwa. Oh man, you are gone. You spend your whole life. No man, you are gone. Toiling for Nah. Naigire ni riku? Naigire ni ndege riku? Ni helicopter. Leo ni utireti helicopter. Oh. Imukue kana ndimugurire? Kumukua tu. Kumukua? Ne komboragwo na mathaa ithane ngirigana ria ite haria ingirite. Ona ti utindo kiringera muno. Ti utindo kiringera muno. Mwire atiriri. Ambe athie arore haria kagwa. Ona okay ajire. Niwe. Niwe. Oh ni nya. Muthoni ndaragirwo ni ndege. Fando ni ambe uthie reke. We ne go set your asset standard. Yes.
Alago setera standard. Yes. Mundu ria ukamuhikia akorwo we no ugaqualify. Exactly. No nginya umugire na ndege kwa muci kuria cia. She ain't coming cheap, man. Yes. She ain't coming cheap. Very expensive. I'm telling you. Very expensive. I pity you, man. No nginya. I wish you were born like us long time ago. Ours just can brought themselves. Oh, they Kiria did. gwika ni ngũthiĩ reke no nĩ agwetangĩrĩra Thiĩ reke no nginya ũthiĩ nĩgetha wone harĩa rĩrĩ ndege kagwa tondũ to nginya ũrĩhe ndege to nginya ndĩhe ndege no tũmenye ũrĩa tũgwĩka ndege yoneke tau no ngũherere Iframe Maina Kana ya kabogo. ngũhere ya kabogo ona ĩto atiwe wakuĩte wa njohi ona andũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena nyamũ icio ndege ciĩkuo koguo wethiĩ ũhũrereke wega urore aikorwo tu undu ucio no gũgũtũma Muthoni agwĩtĩkĩre rĩ ũrareke ona ndege kwao tũgacoka tũmũigue haha wiki ĩno ĩngĩ nĩgũka na riboti ndege kũgwa kũu Muthoni ndehera mĩtambo-inĩ Yaika. Message tafadhali usimwongeze makasiriko. Usimwongeze makasiriko. Oyo akĩraragira aureke ngũteithie ngwĩre na kwĩ andũ mahikagio nĩ andũ ega ndimenyaga kũrĩa mamarutaga Tiazera. tũtiathathagwo ũguo unaonyesha heshima kidogo. Hiyo ndoa katika fikra yako hiyo hapana. Wale andũ me Nairobi wenjeri na usemi tafadhali. Ndasemi tafadhali. Nĩ angĩakiuga tafadhali. Nĩ arĩa moĩ wega by the way handũ agwĩte rĩtwa rĩrĩa ũrĩa gwĩtaga ndũng'ũ. We mũthuri wake. Yani ndũng'ũ wĩkũ? Ona andũ agĩte ithe wa ng'ania. Ũcio ahikĩtio nĩ Gathemba. Yes. We Gathemba wĩha? Ona arĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa angĩ. Nĩ ũgwĩta ũguo? Gathemba. Aya nĩ atumia arĩa okorwo nĩ kũruga ngima rĩ atũmaga mwana tũthiwĩre thoguo maĩ nĩ matherũka. Okay. Na mũrĩ na athuri eka ũndũ mũkwaragĩria mwĩ na athuri au nja. Baba. Mami arauga atĩrĩrĩ maĩ nĩ matherũka ũke ũthonge ngima. Ũke ũkime ngima atĩ no hiũhe. Akunyana hau na wathi atĩa mũthuri. Rĩ no gũkĩohora ndikoragwo ũndũ ũngĩ no gũcakeha brother. No kũinũka ndũngĩeterera mũthuri athiĩ gũthongere ngima gwake na nĩ mũtumia wa mwĩta oke athonge maĩ nĩ matherũkire oke athonge ngima. Ona gũkĩrĩ kũndũ athuri nĩo matinangagia gĩtũngũrũ. Nĩ tondũ mũtumia atinagĩra kũrĩra maitho. Atĩrĩraga maitho ũgatũmĩrwo kana. Baba nĩ ũretwo nĩ mami nĩkĩ arenda atĩ ũtinangia gĩtũngũrũ atũrugĩre matumbĩ. Agwĩrire nĩ arĩraga maitho. Aigua nĩ mũkwaragia ũhoro wa mũrandi wa itũũra wa maĩ. Mũkwaragia ũhoro wa Gachagua na ũrĩa atindĩkanĩte na thirikari. We na nĩ wauma igũrũ. No kũmayaga ũhoro. Okugaga ũhoro wa magoti ũrĩa marũgamirie ũhoro ũkinyĩte harĩa ho. Ũkĩmeraga no nginya korwo mũndũ he ũndũ ũngĩoĩ. Yes. Lazima ikue gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ ũmwe by then aratindĩkana na thirikari gĩthemba kĩu. Aca no nginya ena kandi ĩngĩ ũkĩre ndo aragucĩtie. O hau ũkaigua baba. Oi. Mami arauga atĩrĩrĩ maĩ nĩ matherũka ũke ũthongere ageni ngima. Andũ makĩre rĩ ndangĩhota gũthonga ngima. Agĩra gũthonga ngima andũ makĩria maya eri. Ũcio nĩ Lilian Lee. Ũcio nĩ Lilian Lee. Ũthome message yakwa oro rĩu. Okorwo ti ũguo rĩ atĩ nĩ ngũmuongerera marakara. Ndamuongerereke atĩa oke kwa nyina wa mbũrũ. Ndiko ndakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ mũoya-inĩ atĩa ndũĩ. Kana ũndũ egwĩka gũkũ mitandao-inĩ. Ndiko ũrĩa mũoya-inĩ atĩa. Arute dunes ciakwa. Ĩni. Aĩkorwo ndũrauga nginya ngeithio rĩ. Ndarauga na nginya Muthoni haha. Na Muthoni haha na njĩra-inĩ. Na nĩ ũmũthĩ nĩ Friday rĩ. Nĩguo.
no we tu arandire no women are their own enemies ararega kugeithia Muthoni ya mutumia le mutumia ageithia nginya Muthoni no guka gwathana guku gwa Kameme turutero tureire